Nĩ igongona rĩa mathiko ma mwanake wa mĩaka 21 kanitha-inĩ wa Katoreki wa Kambĩrwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ gĩtigĩte andũ a itũra na kĩeha, kuona aingĩ metĩkĩtie nĩ kĩngĩragirĩrĩkire. Geoffrey Mwangi arakuire thutha wa nduthi ĩrĩa ararĩ nayo kũgũthana na ĩngĩ kĩongo gwa kĩongo. Nĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno tondũ anake anini maratiga atumia, magatiga ciana, mwana ũrarĩ na ithe rĩu agakorwo ndarĩ na ithe. It is nĩ ũndũ ũtũreheire thĩna mũnene mũno. Anyiti itemi honge-inĩ cia ũgitĩri barabara-inĩ nĩ mekinyĩtie mathiko-inĩ ma mwanake ũyũ na marendekithia nduthi ciothe bũrũri-inĩ igathĩkwo mĩtambo ya kũnyihia thibindi ya gũtwara nduthi nginyagia 60. Nduthi ndĩagĩrĩirwo gũthiĩ na mũndũ atarĩ na helmet. Rĩu kĩrĩa tũrambĩrĩria thaa ici nĩ gũthondeka ũhoro wa speed, tũmenye ona cio nduthi nĩ twaciĩkĩra speed ĩrĩa yagĩrĩire. Twenda thirikari yoe ikinya ona kama kũregulĩtwo tũmekĩrĩre speed ĩrĩ thĩ kidogo, no kũhoteke ona bodaboda no tũciĩkĩre gavana cita 60, tondũ ona gũtikĩrĩ nduthi ĩrauma gũkũ ĩtware mũndũ Nyĩrĩ. David Kĩarie, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũgitĩri barabara-inĩ, aroiga kwaga gĩthomo kĩiganu kũrĩ andũ ethĩ arĩa maraingĩrĩra ũtwarithia wa nduthi ĩrĩ njĩra ya kwĩmathĩra matirakorwo na gĩthomo kĩiganu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ikuũ ciongerereke na gĩkĩro kĩnene. Na nduthi milioni 4 iria ira-operate gũtuĩkĩte atĩ 80% ya andũ arĩa maratwarithia matirĩ na license. Ũgacoka ũkona o mũthenya tũtiraga kũgĩa na mĩtino ya nduthi makĩria ma 60 every day, na arĩa marakua tũraria ũhoro wa arĩa marakua nĩ 20 o mũthenya. Ũmwe wa arata mwanake ũyũ nĩ atarĩirie atwarithia a nduthi ũrĩa arengirwo kũgũrũ kumana na mũtino wa nduthi. Gĩtwara nduthi ĩyo ũmenye wĩyũria atĩrĩrĩ, ũratwara nduthi ĩyo thibindi ĩyo yothe nĩkĩ? Ũrarega kũrora kona ĩyo nĩkĩ? Ihenya rĩrĩ rĩothe rĩrathiĩ kũ? Wĩtwarĩte kũ? Ũguo rĩ, niĩ kĩo ndĩramũria anake na athuri arĩa matwaraga nduthi, kĩrĩa ũrakua ũtuĩke responsible na ũmenye mwĩrĩ waku. Ona ũguo hiana niĩ ũtirĩ ndingĩhota gũkuĩra nginya ikonia, ndingĩhota gũkua nginya maĩ, nĩwona, tondũ kũrũkũma gũtirĩ na ndũngĩhota gũkũrutĩra maũndũ. Rĩu ũrĩa ũrĩtũraga hau heo gakima hau nĩ mamuanyu kana mũtumia wake. Rĩu anyiti itemi aya marenda manyitanĩre na ministry ya ũkui ĩrĩa ĩrathukĩirwo ũrĩa ũrarĩ seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen nĩguo gũkinyanĩria watho wa kũnyihia ihenya rĩa nduthi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.